Nĩ mũciĩ kwa Francis Kimani itũra-inĩ rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Nginyagia tarĩki 23 mweri mũhĩtũku, Kimani nĩ arerutagĩra wĩra na moko make, no ũmũthĩ ũyũ atuĩkĩte mũndũ wa kwara guoko ateithio. Gĩtũmi kĩnene arĩ ngero ĩrĩa atũngirio nĩ borithi cia kaunti ya Nairobi na kũmuna kũgũrũ. Kimani agatũtarĩria arĩ nduka-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa borithi ciatabanagia mũngũrũrio wao mwena wa River Road, kũrĩa ũmwe wa arĩa marutaga wĩra nake atharĩkĩirwo nĩ borithi ici, no arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmũhonokia nĩho ĩkorire moko-inĩ ma borithi ici na ikĩmuna kũgũrũ. Rĩu nĩguo kĩero ndonire kĩero kũgũrũ gwekũnja na gũkĩanjia tarĩ kũimba. Rĩu nĩguo ndoririe ũcio wandegire etagwo Soy, nĩguo ndamũria Soy, mnataka kuniua na mnaona mmenivunja mguu. Kũringana na Kimani, ngari namba 158 ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Jose nĩyo yarĩ na thigari iria ciatabanirie gĩko gĩkĩ, marĩ hamwe na Edwin, Shoyi na Nyakababa, kũrĩa Kimani arauga ndakoretwo agĩthiĩ wĩra kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu, ona thengia yake gũkorwo arĩ na ciana iramũrora igũrũ. Kuma hĩndĩ ĩyo ngoretwo itegũthiĩ wĩra, arata akwa na arata a mathĩ na arata mũtumia na family citũ kaingĩ nĩo makoretwo magĩtũcerera, mũndũ agagĩũka na mũtu, ũngĩ agoka na mũcere. Na tondũ kwĩragwo ruo rwa mwana nĩ mũciari ũrũĩ, nyina wa Kimani Aniboro nĩ akumithĩtie arĩa mekire gĩko kĩu, akiuga nĩ matigĩte family ĩno na ruo rũnene, akĩũria gavana wa Nairobi Mike Sonko kũmatacũkĩria ikinya. Turenda thirikari yo ikinya, ko nĩ tacũkwo ikinya, moere ikinya na nĩgetha nao matwarwo mbere. Makĩũrio nĩkĩ gĩtũmaga monjie ciana na nĩ irecarĩria. Kũrĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ, Kimani akamera thigari cia kanjũ nĩ makarutaga wĩra na ũigĩrĩrĩki na makamenya andũ arĩa nao maracemania nao nĩ andũ mena family ciao, andũ mena andũ mamategemeire, na akĩmenya kũhutia soul ĩmwe akamenya arahutia soul cingĩ ta 20 iria ciradependera mũndũ ũcio ũmwe. Mwena-inĩ wao arĩa marutithanagia wĩra na Kimani nĩ morĩtie Sonko kũgiragia thigari cia kaunti ya Nairobi kũmatharĩkagĩra, kuona o nĩ marĩhĩte marũa ma kũrutaga wĩra. Twĩta onjoria nĩ tũrĩhaga license after every year, na koguo ndikuona kĩhoto kĩmwe kĩao gĩa gũka gũtũnyita. Kwĩra gavana witũ Mike Sonko tondũ nĩ augire gũtirĩ hũka kana mwonjoria wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nĩ kanjũ, ũhoro ũcio mũkinyĩre na moere makinya. Onjoria aya nĩ maugĩte Kimani aheo kĩhoto kĩrĩa kĩmwagĩrĩire amu we ndarĩ na mahĩtia oro mothe. Kimani niwe ũrarĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa family yake, no makĩria ma ciumia 3 ndahotete gũkorwo agĩthiĩ kũmethera irio ciao cia oro mũthenya, kũrĩa family yake maroria kĩhoto kĩoneke. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.